Aikari a matura matiganĩte kuma Mondi ya Rĩcaũ arĩa mariganĩtie na mũtitũ wa South Marumanet maugĩte matirona thayũ nĩ kwagagio nĩ njogu iria irahithũkĩra mĩgũnda ya ũtukũ na mũthenya. Ithuĩ tũhanĩte ta andũ mararĩithia njogu tondũ irauma gwacio cigatũkora. Rĩu nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũnyitĩre njogu na ithuĩ tũhote kũrĩma, nĩ tondũ kĩrĩa kĩnini twarĩma gĩũkaga gĩkarĩo nĩ njogu. Njuge twĩna thĩna tũtũngĩte mũno nĩ ũndũ wa ici njogu, tondũ ta rĩu nĩ ũngĩnyona haha thaa ici njerekeire no gũthiĩ kũrĩa thiĩ gĩthaka gwĩ gĩthũnũ. Cirokire mũgũnda last year irandĩra mboga which was equivalent to 41,000. Gũkĩte gũkũ mayũ nĩ ũndũ wa makaya ma andũ a gũkũ mũciĩ nĩ mathĩnĩtio nĩ njogu na thĩna ũrĩa ũrĩ ho, na kĩrĩa tũretigĩra mũno nĩ atĩ rĩu itirĩ na thoni iroka nginya mũthenya gũgĩkĩa rĩrĩa ciana irathiĩ thukuru. Aikari aya kuma mwena wa Raiciri na Mayũ maugĩte njogu ici irĩ na wara mũingĩ amu nĩ irahota kwagarara rũgiri rwa thitima rũrĩa ciĩkĩrĩirwo na kũingĩra mĩgũnda-inĩ ya arĩmi. Marĩtie marĩ mũcemanio nĩ ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua na abithaa mũnene wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩwe Paul Wambũgũ na kwĩrĩra mũingĩ ũyũ atĩ mateta mao nĩ megũthingatithio. KWS nĩtũgeretie arĩa tũngĩhota kũgeria gũcigitĩra nĩgetha cikare thĩinĩ wa mũtitũ, no rĩmwe igatũkĩria wara na ikarũga rũgiri. Nĩtwarĩkanĩire na mheshimiwa tũgwetha ũrĩa tũgũthondeka rũgiri rũrũ na nĩgetha itige kuma. Njogu icio nĩ njũgĩ kũrĩ mũndũ nĩ tondũ irakinya waya iria ingĩ ikaharũkia mĩguongo ikagucia thiti ikagucia waya igakorwo ĩkĩrũga mũgũnda. Koguo njogu icio nĩ njũgĩ kũrĩ ithuĩ. Hena rũgiri rwĩ haha no rĩu rũrũ rũgiri rĩ nĩ rũkinyĩte handũ rũkahana tarĩ o mahũa meho, tondũ woka mwena wa maintenance rĩ rũgiri rũrũ nĩ rũremete biũ. Tũgakĩrigwo kaĩ thirikari tũtiganĩirie kana atĩ gwagĩthire. Arĩmi mararĩma na gũtirĩ kĩndũ maragetha. Nĩ tũrahoya tu gũkorwo tũgetha irio tũgethera andũ mangĩhota kwĩrĩmĩra. Thirikari atĩ nĩ yũka kũheana irio na andũ a gũkũ ti kũremwo meremetwo. Reke tũgerie ũrĩa tũngĩhota gũthondeka rũgiri rũrũ na njogu ici nĩ ironeka rĩu anga nĩciohĩgĩte kũrĩ andũ, tũgerie tekinoronjĩ ingĩ. Kũrerĩkana atĩ njogu ici cirauma nyanjĩra-inĩ cia Kĩbuko na Mũtara ADC kaunti-inĩ ya Laikipia ona gũtuĩka mĩbango nĩ ĩrarĩrwo ya gũciriĩra. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ ĩhotorete kũrĩha arĩmi hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra rĩa Raiciri Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.